Ana mumbi Waiguru ambĩrĩirie na gũthanganĩria itanya rĩa ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Waiguru atetetie kamiti ĩno na ũthuthuria ũcio ũndũ ũrĩa ona kũrĩ ũguo amemba kamiti ĩno manyũrũrĩtie na njĩra nene. This committee has been on record during various sittings where members have asked witnesses very leading questions, which would seem to imply that perhaps some members of this committee may have a predetermined outcome that they are seeking. We don't seek as representatives of even our political leanings or political groupings. We are not witch hunting or doing any other thing. Thanks. Yes. Your rights are protected not by Gumbo as the chairman of the Public Accounts Committee. They are protected by the supreme law of the land. Waiguru ningĩ no wakĩrĩirie kwĩyeherania na mwonjoria Josephine Kabura ũrĩa ũrerĩte kamiti ĩno atĩ Waiguru niwe wamũnyitithania na rũhonge rwa NYS kuona kandarathi. Oho ningĩ nĩarerĩte kamiti ĩno atĩ Waiguru niwe wamũteithĩrĩirie kũhingũra kambuni 20 iria ciacokire kũheo kandarathi na njĩra cia ngungo. So you got the jobs through Ms. Waiguru? Yes, Chair. Honorable Chair, I'll put it on record. I have never seen Kabura live myself. So if she claimed that we were friends, that is her claim. But for me, I do not know Josephine Kabura. Okay. Waiguru no areganite na uira wa mwandiki mũkaru wa hau kabere Peter Mangiti. Mangiti arĩ mbere ya kamiti no roroteire Waiguru gukumio ĩno akiuga atĩ anyabaraga mĩrutĩre ya wĩra ministry-inĩ hatarĩ na mũria. Ndogo mũno gatagatĩ ka area ya igũrũ rĩa nyongerera ya bajeti ya shilingi bilioni 3.5 iria Mangiti augĩte Waiguru niwe wetirie na kwĩtũkia kũrĩa ikũhũthĩka. Where was that instruction you gave to the PS to do a letter to the CS to do a letter to the CS Cabinet Secretary for Treasury? You see, the reason he says as per your instructions is because we've had a conversation, we've met, we are talking about, let me be clear, I think we need to be very fair, and I think I will refuse to be led in a direction that is unfair. Anne Waiguru ningĩ akoretwo agĩcukĩrwo kwagĩka gĩturwa kĩa mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa NYS Adan Harake na ũrĩa wĩrĩkanaga arĩ na mahinya manene nginyagia kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu Nelson Githinji akauga itanya rĩa Waiguru rĩarĩ gũkinyanĩria ngukumio ĩyo ũndũ ũrĩa na kũrĩ ũguo Waiguru erekeirie marũrũ make kũrĩ Githinji. Waiguru akauga kĩgĩna kĩa ũgumirio rũhonge-inĩ rũu hĩndĩ ĩrĩa Githinji arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu. Dr. Githinji, who was the Director General of NYS, was the AIE holder, the person who had the authority to incur expense when the 791 was stolen. Kuringana na Githinji Harake niwe warĩ na mahinya ma kwĩtũkia kĩgĩna rũhonge-inĩ rũu. No kuringana na ũira wa Waiguru Githinji niwe wahĩtũkirie thũgũrĩ nyingĩ iria ciacũngĩrĩirie ngukumio ĩyo no ambunge mo makauga itanya rĩa Waiguru rĩarĩ kũhithĩrĩra Harake. The official AIE holder is supposed to be Harake, but Githinji continued in the system up to 20th of May. Please let us not argue the obvious. You are misleading this committee. It will disqualify your presentation at this level. Nobody has said. And that is what you are protecting because you are covering Harake. I will correct it. No. It's not. I will not accept to say that the information is incorrect, because if I say so, then you will have to withdraw it from my submissions, and yet it is accurate. Waiguru ningĩ nĩareganĩte na ũhoro atĩ niwe waheire kambuni ya Mutahingonyi kandarathi na hatarĩ kukuruhania maabitha angĩ. Gwitetera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.